Thutha wa thirikari ya Kenya gwĩkanĩrĩra ngirimiti ya ũgayani wa maũndũ ma thiri megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Akenya na thirikari ya Amerika, Akenya makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makoretwo na ciũria mama ciĩgiĩ maũndũ marĩa Kenya ĩhete rũtha thirikari ya Amerika kũguũria. Ngirimiti ĩno ĩrĩa ĩrekanĩrĩirwo hĩndĩ ya icera rĩa president bũrũri-inĩ wa Amerika ĩrerĩkana ĩkũguna Kenya na ũteithio wa ũgima wa mwĩrĩ wa makĩria ya ciringi birioni 300. Ĩndĩ ciũria iria ireyumĩria nĩ thogora ũrĩkũ ũrokania na ũteithio ũyũ. Kũrĩ na hahũ thirikari ya Amerika yaya gũkorwo nĩ ĩhetwo rũtha rwa kũguũria maũndũ ma thiri megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Akenya, maũndũ marĩa matagĩrĩirwo nĩ kũgayanwo na mũndũ o wothe, na nĩkĩo thirikari ya Kenya ĩhanyũkĩte gũteanĩria ndeto ici iria minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale oigĩte nĩ mũhuhu. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Duale oigĩte thirikari ya Kenya ndĩheanĩte maũndũ ma thiri megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Akenya kana ĩkahe thirikari o yothe ya bũrũri ũngĩ rũtha rwa kũngania maũndũ ma thiri megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Akenya. Oigĩte ngirimiti ya thirikari ya Kenya na Amerika ĩgiĩ ũgayani wa maũndũ ma thiri megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Akenya nĩ ya gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki ũgima-inĩ wa mwĩrĩ na ũgitĩri wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Duale ahinyĩrĩirie ngirimiti ĩkanĩrĩirwo mĩthingi-inĩ ya gatiba na mawatho-inĩ matiganĩte ma bũrũri, na agatarĩria atĩ ngirimiti ĩyo ĩrekĩra hinya ũnyitanĩri wa Kenya na Amerika harĩ kũnina ũgwatania wa HIV, mũrimũ wa TB na malaria, hamwe na wĩharĩrĩria wa kũng'ethanĩra na mĩrimũ ya kũgwatanio ĩrĩa ĩreyumĩria. Duale arauga ngirimiti ĩyo ndĩhete thirikari ya Amerika license ya maũndũ ma thiri ma ũgima wa mwĩrĩ wa Akenya, na atĩ thirikari ya Kenya nĩyo nyene maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Akenya. Oho atarĩrie ngirimiti ĩyo ya kũgayana maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Akenya ndĩrahutania na ũgayani wa marĩtwa, namba cia kĩbandĩ, namba cia thimũ, kũrĩa mũndũ aikaraga kana fairo cia mũndũ kĩũmbe. Nĩguo kũnina guoya ũrĩa Akenya marĩ naguo, Duale aratarĩria ngirimiti-inĩ ĩyo kũrĩ na kamũhari karauga Kenya ndĩngĩgayana maũndũ ma thiri na ma mwanya megiĩ mũndũ kĩũmbe kana maũndũ marĩa mahũthĩkaga gũkũũrana mũndũ. Duale atarĩirie kamũhari gaka karĩho kũgitĩra Akenya. Hĩndĩ o ĩyo minista ũyũ oigĩte ngirimiti ĩyo ĩkũrutithio wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 7 kuma rĩrĩa yekanĩrĩirwo thaĩri, na ti ũrĩa kũrerwo atĩ nĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Hamwe na ũguo minista ũyũ augĩte Kenya nĩyo ĩratua itua rĩa maũndũ ma thiri marĩa mekũnganio, gĩtũmi kĩa mũkũnganio, ũrĩa maragitĩrwo, no ũngĩheo rũtha rwa kũmaururia na nĩ rungu rwa watho ũrĩkũ. Ĩndĩ ona gũkĩhana ũguo, Akenya arĩa marathing'ĩrĩria kũrĩ na maũndũ moimbĩke marenda ngirimiti ĩyo ĩtemanio kĩng'ang'a-inĩ nĩguo mũingĩ wĩthomere ũmenye umithio ũrĩa ũraumana nayo hamwe na gĩkĩro kĩa rũtha kĩrĩa thirikari ya Amerika ĩhetwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.